nawe na ndekira uhoro cyo hinyona ni gumwira adil nawe. Thank you. Thank you. Mwathani yagozwa. Amen. Aiko he kaundu ngai akoragwa hete ni kaundu ga kunuti tu maundu ouwo narua. Abai murire dancers asio mauma haha. My biggest concern ni usio meta go invigilator mako ha TV ni ya meka go meta watia. Ni usio gweka go guo. Invigilator eyo interpreter. Okire wega muno aiko ni munutire. Na iko ndire muthomu ni nutire kaundu kau. Usio auga karibu sana JCM TV na sasa tuko na wana report wetu. Oh, we go kaga wega nginyo kono na tutiri athomu ni tukona uri areka ni kwagereire to na ithuri tikumenya uri areka tia wage ka wega no he handu nyonire ni atukuire kaundu ha augire ha mwari mugire atiriri sasa mtazamaji wetu handu ekio handu eki mtazamaji ni tia ekio ekirio ko mwetiro wanusaji wetu oh ni wanusaji tondu ni inyuru na u mutina thoma no ni wani ni thomire ngirekia era osio ngi ethaga kaundu kangi ungi katiga uguo ikaga no ne revered ben watwirire na ndirahoya ngai na arahe kaundu kangi ndingika na ndauga ngwamba guka gwa present mbere yanyu tiga matheka ni ndiramenyie ndina kiheo kingi ona ni ndumite proposals gwe thirikari ngatumira our president our deputy na magavana tondenda kiheo giakwa gikinya nginya international na thirikari ni na ngukionania haha ni mukwenda nyambe ndikirute haha itana ba uthi githie international na mwambe mone yake yara nyonirie ndiramenyire no juge poem na poem we oguga igatwarana na ciiko ciakwa so sit down relax and enjoy poem we tago kiriro giakwa ero cio ngikiriro giakwa Thank you. Ithe ndi atwarana na uria ngugite kiriro giakwa mukwenda gatheke ni nguthie international as many as the opinion Ndegenye international say aye. Aye. Thank you so much. Ngirekia Njoroge James. Rĩu reke njarie kaũndũ kena hakiri. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo na nĩndandĩkire mũtambo-inĩ wakwa wa Facebook like when you are the only hope in your family atĩ we nĩ ũroretwo igũrũ kwanyu atĩ andũ othe makuona kwanyu aciari aku cica ciaku monaga nowe ũngĩmateithia no rĩrĩa akũhũrĩra thimũ mamu wanyu ũkaremwo kũmĩoya nĩ ũndũ wa ruo tondũ nĩ wamenya nĩ mbeca arabatara na ndũrĩ ngai arotũhingũrĩra mĩrango arotũtwara kũndũ kũnene nĩkĩo mũciari akũhũrĩra thimũ ũkamĩoya ũcimairĩte tondũ nĩ wamenya nĩ mbeca arabatara na wĩ nacio God bless you I love you so much na tũririkane after haha tũthiĩ kwa Anita Alex na no hoe Njoroge James ũhe maina tondũ ndekwarĩtie Revered Eha ngĩa mũrathi thengiũ Ndegenye no wamenya rĩmwe rĩmwe rĩ nĩ ndigagwo maũndũ ũrutagaku ndigagwo maũndũ ũrutagaku maima mũtũ ũyũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Revered rĩrĩa ithuĩ twokire wĩini-inĩ hena ini twakorire marĩ mainaga mbere itũ na tũkĩrĩrĩria ũrĩa mekaga tũkĩanjia kũina na tũgĩthiĩ studio rĩu rĩ wehe mũndũ wonire ũrĩa ũreka thaa ici ũkĩrĩrĩria ngwendaga kũ request ũndũ ũmwe harĩa hena mũthuri ũtagwo Wandahuhu ehe Wandahuhu nĩ ngũmwonete akĩingĩra ona mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ mũno nĩ baba wanyu ona thĩiniĩ wa mĩthako ya ngerekano no mũthuri ũrĩa rĩ no mũnyite guoko ũmũingĩrie thĩiniĩ wa social media ona akĩarĩage wega na anyuage wega akenere kĩheo gĩake amen ũguo ũguo ũnyite Wandahuhu guoko na ũmenye nĩ mũkũrũ gũkĩra mũnyitane nake mwenje gwĩka maũndũ nake nĩ hega inyuĩ mũtũ support